Jesu akumio ni muthenya mwega Ngai aturathima tuke tumugoce tukimucokagiria ngatho na nenguria all women's guild hakorwo wi thutha uke occupy sisi haha mbere na uke ukigeithagia mundu kimwiraga uyu ni muthenya munene Ngai ni aturingiire kiama. Women's guild yothe to occupy the front seats. Madhani ya gosho nwakaribisho shoge muriganetie karibu katika nyumba ya Mungu. Karibuni sana na makeria toka welcome onaria maratwirorera katika mtandao. Ngai murathime tugithie hamwe na inyue thiini wa igongona riri. Tukwambiriria igongona ria muthenya wa umuthi na rwimbo Ngai haha na ni ekwenda guturathima ithuothe tutongorio ni praise team. Ngai haha na ni ekwenda guturathima ithuothe andu aitu ni tuhoe roho mweru turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Ngai hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ
tuiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyia harĩwe. Tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Mwathani agocwo na tuombe. Mwathani nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku itheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na tha ciaku Ngai. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Jehova ũgatwarana na ithuĩ, ũgatũmenyerera Mwathani thikũ icio ciĩtũkĩte, na ũgatũcemania thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Mwathani nĩgetha tũigue kumana kũrĩ we, tũgoce rĩĩtwa rĩaku Jehova, tũkũrutĩre Jehova Ngai ona maruta igongona rĩa ngoro citũ. Tũkauga nĩ thengiũ Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ ciothe nĩ ciaku. Tũkũha mũthenya wa ũmũthĩ agĩtuĩka wa gũtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Reke rĩtigatuĩke nĩ ũndũ wa kawaida ũrĩa Jehova Ngai twanoka na tũgeka Ngai. No ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ tũkwenda kũrutwo kumana na kũrĩ Ngai. Nĩ tũkwenda gũtongorio nĩ we Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Roho waku mũtheru Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Ngai. Ona wĩini Jehova Ngai tũngĩina, reke ũtuĩke mũtararĩko mwega kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova. Aria na ngoro citũ Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa we ũkwenda nĩ tondũ wĩ mwega Jehova. Nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai na nĩ twakũgoca na tũuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgoca Ngai na nyĩmbo na tũkĩhoya twĩre Ngai mũthenya ũyũ ndũgakorwo wĩ mũthenya wa kawaida kana tũke o ũrĩa tũmenyerete, no ĩndĩ tũkorwo nĩ kĩgongona tũramba kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Karibu praise and worship. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Atumia okai haha tugoce Mwathani. Tumiane meteirwo muoyo, mwarahuke muinĩre Ngai akene. Tumiane mweteirwo muoyo, mwarahuke muinĩre Ngai akene. Tumiane mweteirwo muoyo, mwarahuke muinĩre Ngai akene.
nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Aduri yake roho magakena mamuona. Kĩiganĩre mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Zunguka tena.
Wasikimana nĩũtuĩka gũtheri, makinyama kwa maigĩte araya, kũgocagĩra rwaro-inĩ rũiga. Aisiraeli makĩnyothokera, na rũthanju Musa kaũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Wasikimana nĩũtuĩka gũtheri, makinyama kwa maigĩte araya, kũgocagĩra rwaro-inĩ rũiga. Wasikimana nĩũtuĩka gũtheri, makinyama kwa maigĩte araya, kũgocagĩra rwaro-inĩ rũiga. Thank you, Jesus. Thank you, Ebenezer. We are here to worship you. Oh, thank you, Lord. Twehahakuga niwagereire. Twehahakuga gotiri ungi ohana tawe. Twehahakuga niwekaga mwathani. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Ebenezer. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Father, we give you thanks. Father, we worship you, oh God. Asante Yesu. Nigugana maweko ma. Nyanirira tuge ore mwega. Gotire ngai oketawe. Yokumayo igoro nade. Mwega waku neo maketie. Ukagenya goro yakwa. Kione gokoinera Negogana maweka maku Nyanderele tugaore mwega Gotireka iyo getawe Rokumavyo igoro nade
Nikione kukuinera Tiga kugore mwega Tiga kugore Ngai Maria mothe utegeire Baba Tikariganĩrwo narĩ Tiga kugore mwega Tiga kugore Ngai Maria mothe utegeire Baba Tikariganĩrwo Tiga kugore mwega Tiga kugore Ngai Maria mothe utegeire Baba Tikariganĩrwo narĩ Tiga kugore mwega Tiga kugore Ngai Maria mothe utegeire Baba Tikariganĩrwo narĩ Tiga kugore mwega Tiga kugore Ngai Maria mothe utegeire Baba Tikariganĩrwo Kuneneza Ngai kunene wakumonia nyumba utini ukiuhana tawe Ngai tulia maundu mothe wi Ngai twakugoca Mwathani na twagutia gikigongona-ini giaku Mwathani twiga ni wega Jehova twakugoca Mwathani na twagutia na twakunenehia we Ngai wa ngai ciothe we muthamaki munene we unyitiriire ngoro citu Mwathani we utweheranitie na gikuo Ngai wa matwine we utwigiriire wa matwine ugatuhe tha ciaku ithe wa matwine ni twagutia Ngai thaitu wa matwine ni twaiga ni wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo itukui Ngai ati we wi Ngai utarikagwo itharu itukui Ngai ati we Ngai wikaga maundu manene twa matwine tondu wa gwikira wira mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehovah Gai Kihoti wa mothe unene waku ni wako gegania urere ciothe koina magerera ayogorweno igagote awe Jehovah Gai Kihoti wa mothe unene waku
nitwagutia rucini rwa umuthi nitwauga we wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe kigongona kia uthingu nitwambararia ritwa riaku nitwarinenehia ni tondu we wi Ngai nitwagoca ritwa riaku ni tondu iguru na thi gutire na Ngai ingi tiga we Jehova nitwagoca ritwa riaku gaturume ka uthingu ni thengio Mwathani ni undu wa muthenya wa umuthi Ngai wakwa nitwagucokeria ngatho ni undu wa tha ciaku nyingi ati nitukomire toro wa kwirigwo na twarahuka ni undu waku Ngai na ni watuhe mihumo mieru rucini rwa umuthi amukira ngumo na ugoci kigongona kia uthingu nitunyotetio ni kiugo giaku Jehova nitunyoteire uhonokio witu Mwathani Ngai wakwa nitwagucokeria ngatho twita kanitha wa muthenya wa umuthi nituingirire kuma ngeti ino Mwathani na tuingira kigongona-ini giki reke Mwathani tutikaume uria tuingirire ni tondu roho waku mutheru e iguru ritu Ngai nitwakiambararia ritwa riaku Mwathani Ngai wakwa nitumite nja ya wega waku Jehova iguru ria guterania na gwika kigongona kia uthingu na tungiuga tutiriaia no twihenie na tukuhenie Baba na rucini rwa umuthi gitutherie ringi Jehova tutherie na nituguthera gukira ira tutherie na muthabi waku Jehova na weka guo ngumo na ugoci ni ciaku Jehova ni thengio ni undu wa wega waku Ngai ni thengio ni undu wa muthuri wi giikaro giki ni thengio ni undu wa mutumia wi giikaro giki Jehova ni thengio ni undu wa mwanake na muiretu Mwathani ona ciana Jehova Ngai wakwa nitwagucokeria ngatho ni thengio ni undu wa wega waku Mwathani ni thengio ni undu wa wihongeku waku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hawa thiini wa ritwa ria Jesu tutingiriganirwo ni gugucokeria ngatho ni karugendo Mwathani utwaranite na ithuĩ tũrĩ ta atumia ngirudi Mwathani twambĩrĩirie wiki ĩno Monday Jehova Ngai wakwa na nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ Ngai nĩ tũtungatĩte mĩciĩ mĩingĩ wiki ĩyo Ngai na Ngai wakwa nĩ tuonete guoko gwaku Jehova nĩ twagucokeria ngatho kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wega waku Mwathani ndũrĩ mĩhaka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩ tũkũririkana ciana citũ Mwathani Ngai wakwa tũrĩ atũraga muoyo macukuru nĩ makoretwo mena maũndũ maingĩ Ngai tũtiramenya roho ũyũ kũrĩa ũrauma Jehova na nĩ twauga atĩrĩrĩ tũtirĩtwaraga ciana citũ ciĩ muoyo Mwathani tũgacitwara macukuru Jehova cigacoka Mwathani ciĩ mathandũkũ nĩ twaregana na roho ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtũririkanĩtie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremiah 1:10 atĩ nĩ tũtuĩte mũthamaki wa mũthamaki nĩgetha tũmunyage nĩgetha tũng'aũranagie nĩgetha twanangage maroho mothe ma mũcukani nĩ matwagĩũkĩrĩra rĩu atĩ cukuru ciothe Mwathani ciĩ kaunti ciothe 47 nĩ tware cirehe kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana citũ Jehova nĩ ũrĩciririkanaga Ngai nĩ twarĩria cukuru ciao Mwathani we declare Lord metĩkĩrĩke macukuru marĩa marĩ na matigakorwo na roho Mwathani atĩ wa lesbian na wa gayism Lord nĩ twaregana nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagucokeria ngatho nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihiko Mwathani Ngai wakwa nĩ kwagĩte thayũ ihiko nĩ cikinyĩte handũ cikaga wendo ihiko nĩ cikinyĩte handũ Mwathani cikaharagana Ngai wakwa ndũkĩhe mĩhiko ici thayũ Ngai ndũgĩcihe kũiguana Jehova Ngai wakwa kũrĩa ihiko citarĩ na thayũ
kuria iko citare na wendo Ngai wakwa nĩguo ndetia rĩu nĩguo twetia twĩta kanitha waku Mwathani Ngai wakwa iko nĩ ciagĩte kĩene iko nĩ ciagĩte value no Jesu wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkĩhe iko ici thayũ Mwathani hakinyĩte handũ iko cikoma koragana Ngai wakwa twĩta kanitha wa Sociani Mwathani iko cia andũ aya nĩ ikũrũgama iko cia andũ aya nĩ ikũrũgama Jehova iko cia andũ aya nĩ ikũgĩa na wendo Ngai wakwa harũrũkĩra andũ aku Ngai nĩ tondũ iko nĩ cikinyĩte handũ cikaga thayũ iko nĩ cikinyĩte handũ gũtirĩ kwaranĩria mĩciĩ-inĩ no Ngai wakwa rũgamia hiko cia mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa mareharĩrĩria kũhika na kũhikania Ngai wakwa mahe wendo ciana citũ Mwathani iria cireharĩrĩria kũhika na kũhikania Ngai wakwa nĩ twetia roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa menjera Ngai wakwa akĩmaririkane Ngai nĩ tondũ amwe menjera and they are innocent Lord Ngai wakwa mahe wega waku Mwathani nĩgetha monekanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ twarĩnenehia Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani bũrũri witũ Jesu wakwa nĩ twawĩiga moko-inĩ maku Ngai nĩ twaũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ta atumia Mwathani Ngai wakwa ririkana bũrũri ũyũ witũ ririkana kaunti ciothe 47 Mwathani ciĩke maũndũ mega Ngai kuma president witũ nginya mũnini wake nginya kabineti yake yothe Ngai nĩ twetia thayũ nĩ twetia ũiguano na nĩ twetia Mwathani ũgeumanĩte na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ona economy ĩhana ũrĩa ĩhana Mwathani nĩ tũrauga ũrĩo Ngai nĩ tondũ tũtiraga gĩa kũrĩa na tũtiraga gĩa kũnyua ona tũtiraga gĩa kwĩhumba Jesu wakwa nĩ twakĩambararia rĩĩtwa rĩaku na nĩ twĩrĩnenehia kĩgongona kĩa ũthingu nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana Reverend witũ Albert Gĩkonyo Jehova hamwe na famĩlĩ yake kũrĩa guothe arĩ Ngai twaranaga na makinya make Jehova agĩtwarithia Mwathani kiugo gĩaku Ngai kĩmũririkane no mwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩhotha na kũrĩ we Ngai tũrĩ na mũtungatĩri witũ Reverend Nancy Mwathani Ngai wakwa mũririkane Jehova ta mũtumia Ngai mweke maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai agĩtwarĩria kiugo Mwathani kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai mweke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twehotha na kũrĩ we nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twakwambararia Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire reke kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩmenye tuma gũkũ Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ twehotha na kũrĩ we Mwathani ririkana elders aitũ Jehova kuma chairman witũ Ngai na elders othe Jehova meke wega Ngai mahe hinya wa gũtungata mbũri ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa manyihanyihĩrwo nĩ wega Ngai wakwa maririkania atĩrĩrĩ atĩ ũtungata ũyũ ti wa tũhũ no makarĩhwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia ona members aitũ othe Ngai amwe arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani arĩa me kũndũ kũraihu Jehova arĩa me thĩ ingĩ Jehova gĩtũririkana ithuothe Ngai na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku nĩ twakĩambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani na nĩ twarĩnenehia Ngai na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ nĩ twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhoera arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene
Amen. Nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩ waigua, nĩnjũĩ nĩ wona atĩ nyuma gũkũ no rĩa ndera Ngai nĩ watuĩka mũira. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Roho Mũtheru no nginya ekĩre wĩra tuma gũkũ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ũraria na Ngai gũtirĩ mĩhũmũ yũraga, gũtirĩ hinya ũraga, makĩria nĩ kuongererwo hinya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa Women's Guild Sunday. Mwathani agocwo. Toko nĩ kũrĩ mũgeni na ndoĩ. So thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo ĩrauma thĩinĩ wa Kolosai. Bwana asifiwe. Colossians chapter 2 from verses 6 to 7. But the theme is irauga atiriri, rooted and established in Christ. Mwathani agocwo. Kũhandwo thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Na ngeri ũguo Women's Guild tũngĩrĩ haha ũguo mbere to present rwĩmbo rwitũ. Mwathani agocwo. Atumia othe na airĩtu tũke to present rwĩmbo. Arafu tukiendelea kuina, girls makorwo makiharĩria arĩa mena dance. Koma
mwathani agocwo. Ucio niguo muoroto witu uria gututwara kumia riu nginya mwaka wa 2027 ria tukariricirwo thimu ingi. Mwathani agocwo, Ngai atuteithie tuthie na mbere twihandite thiini wake nigetha tutuike muthingi murumu thiini wa witikio. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ ria girls mena dance na nikionereria ati guild ya sociani ndikahuka. Mwathani agocwo, tondu uguo marerireria guka go present noguo no mageka atia makaingira. Mwathani agocwo, karibuni. choreographer ungemahe cigana. Mwathani agocwo, the dress code was top, moves, even facial expression. Mwathani agocwo, rekei tuthie na mbere tukimahoyagira ati ciare ndio kiuga ni kuritaya wahitwa gakorwo e hau. Mwathani agocwo, rekei tuthie na mbere na gutungatira Ngai. Mwathani agocwo, ihinda ri tukuigua PCMF na ni thengiu ni tondu wa congress igongona ria muthenya wa umuthi, athuri othe ona gutuhe rutha na gutuhe mbeca cianyu ukaimugoce Ngai na rwimbo. Na makehariria Women's Guild Dance mukorwo mukihariria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio.
Nĩ thengio mũno athuri nĩ kũgemeria atumia igongona ngũria tũhiũhe. Nĩ ngũrira mena magoti moke mbere tũhote kwa accommodate kinya athuri acio angĩ. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũthuri nĩgetha ona wĩririe kũgĩa na igoti ũkathutha wa athuri aya. Nĩraigua kũgoca na ithuĩ nĩgetha rũciũ wĩririe kũgĩa na maruni onawe ũkathutha hiũhai. Tũmahũrĩre makobi magĩũka. Aya mũndũ ndũkũma commission na nĩmegũtuĩka full members a PCMF onao. Athuri nĩ mokire othe ũkai thutha. Kũrĩ athuri ndĩrona kũu mũthenya ũyũ no our ladies. And behind every successful man there is, yes. So we are proud to represent all men. Paulo adekeire kanitha wa Filipi. Athuri tukiroge na tugoce Ngai. Paulo adikire kanitha wa Filipi hĩndĩ oetwo nĩ ũndũ wa ma nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩcokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Rĩhunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya ngwatanĩro na mũkĩria gĩkai cionereria kĩa Mwathani Jesũ mũrutanĩre gĩkai igongona. Nĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya ngwatanĩra na mũkĩria gĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere tuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Wazee tucheze Yesu tukiakoinĩria kwa Ngai tũngĩinĩria kũ? Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai nderire Iburahĩmu na mũgambo ũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩtano matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe ire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12. Pigieni wazee makofi, pigieni wazee makofi, pigieni wazee makofi. Ngai amũrathime mwĩke wega na nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Mwathani agocwo huo mwito na makĩria mũthiĩ na mbere kũmũtua. Ndĩroka ngwĩterera nduire njetereire
challenge. That's a challenge. Matwĩra Ngai nĩ kũtũgita atũgitĩte na irathimo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ona ũrĩa kũhana Ngai no aratũgita na irathimo ciake. Kuona nĩ atũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama gĩake. Kwaya karibuni mũgoce Ngai na rwĩmbo.
katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni. Natembea na Bwana kila siku katika dhoruba kali yenye shida na mateso mengi. Tuapigie makofi. Nĩ thengio kwaya nĩ gũtũririkania mawĩra nĩ maingĩ. Wĩikarĩte hau ũtoĩ wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Mawĩra nĩ maingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ihinda-inĩ rĩa kũhoera ciana cirehwo iria cinyitĩtwo. Bwana asifiwe. Kũhoera ciana. Tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ. Embu nieleze zangu zikuelewe. Kirima kirina hinya na thutha thono indengeretie ngoigwata ingĩikara thĩinĩ hurũke na ningĩ thono ĩkũnyita harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona
ya Jesu no ajetereire rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ Amen. Bwana asifiwe. Tunataka kuomba na watoto na tuwafurahi kwa sababu ya watoto kuja katika nyumba lake Bwana. Wengine waja kwa sababu tukuja na wao. They want to believe they either go to Sunday school or they have gone to Sunday school. Praise the Lord. Theme ya Guild leo ni Guild Sunday. Na siku ya Guild tunakuanga na theme inasema rooted and established in Christ. Hebu semeni hivyo watoto. Rooted. Let's start together. Rooted and established in Christ. That is good. Tusimame wazazi turugame niguo tuge wĩtĩkio na niguo tucoke tuhoere ciana citũ. Nĩguo ciana ciatuinĩra wega mũno. That is very good, a very clear voice. Nĩ tũkũiguaga ciugo ona tukona uria mareka kana tiguo. I can remember Jericho ilimoda modo, si ndio? Na leo iria itune ona riu ringi cikieherio ni hinya wa Ngai. Praise the Lord. Amen. Tugaga nake na Gikuyu kana na Githungu na Kithweri tunasema na Kiswahili. Mnaona? Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu aliyechukuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akasikwa, akasuka pahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, shirika takatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Juge ringi toria tugire Githungu ni wega kurutaga ciana citu itikio na maria nini, as small as they are, ona matekota ku pronounce ciugo ingi either in English au Kiswahili. Kuri asoso marutaga na Gikuyu ni sawa, lakini ni wega marutwo. Praise the Lord. Gituri ni wega kuruta na riu maria nini kwi maundu maingi githe mutona uria twatuinira wega tukireke mainage nyimbo cia Mwathani na niguo twakena tondu ni turaigua ti turururu iria tutaiguaga, ino ni tukuiguaga, si ndio? Ukweli si ni ukweli? Tulikuwa tunasikia maneno, tunaona ciiko na tunafurahi. Na kufurahi na wao watoto. Na sijui kama walienda nyumbani ikuwa nafikiria nitawaombea. I loved those girls. That was very good. Na ndiwe gitutukanio kana maine boys na girls. Si ndio hiyo? They did very well. Good, rekei tuhoe nitondo wa ciana. Tuombe watoto. Tunaomba, wakati tunaomba tunafunga macho, tunainamisha nyuso zetu ili tumuombe Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, twawaleta watoto wetu mikononi mwako katika jina la Yesu. Hawa ambao umetupea tukulelee, twakushukuru. Na ni hawa na wale wakubwa kidogo kama wale wametuimbia, na wale wako shule secondaries, na wale wengine wakubwa wako na watoto wao. Wote twasimama Bwana kukushukuru kwa sababu ya sadaka ya watoto. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Twawakabidhi mikononi mwako wale wa kanisa hili la Sosiani, kwa sababu umetufanya wazazi kikanisa.
tuwe juu yao, na hata wale wetu Bwana twawakabidhi mikononi mwako wote mbele yako, hata hao wameshikwa na wazazi. Baba, twawaombea baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Twawaleta mikononi mwako Bwana. Ni wapi kwingine tutaweza kuwapeleka? Tunawafunza wewe kwanza. Tuliwaleta nyumbani pako patakatifu ili Bwana tuwalee tukisaidiwa na wewe. Fungua masikio yao Bwana wakati tunanena ili wanaweza kusikia. Bwana, twaomba ukabariki mikono yetu ili wakati tutakuwa tunawaekelea au tunaomba juu ya wao hata wakiwa mbali, Bwana, baraka kutoka mbinguni sitafikia hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Twaomba kukingwa na wewe, kulindwa na wewe, au watoto wakiwa shuleni, wale wadogo wakiwa nyumbani na wazazi wao, hata wafanyi kazi, hata wakati mwingine Bwana tumaithagia kwa neighbors niguo tuote kuthie kuruta wira. Wakati huo tunataka kuomba ukawafiche, ukawe na wao, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo. Na tukiombea wale tuko na wao, tunaomba even because of our grandchildren that are far away, are our children that have grown up na wanja kujua wote Bwana, twamaturanira hari we Ngai, twahoya ririkane ciana citu, tukirira na kigi tukimahoera kirathimo giaku na wega waku iguru ria miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Twakania guoko gwa Saitani iguru riao, na twahoya Mwathani umaingure matu niguo mahotage gukuigua na gugwathikira, naya ni magatungata Ngai ona maria nini tweyona ria tugakorwo tuthiete. Mwathani, ciana citu ni cia gugutungata thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria kirathimo kia Ngai na twaria wega wa Ngai iguru ria ciana citu katika jina la Yesu Kristo. Na hata watu waombea baraka zako Bwana, ukae na wao na uwalinde na uwaongoze, kwa sababu twajua unawapenda. Endelea kujifunua kwao, twakuomba, na Bwana uwabariki. Tusikie tukikuomba juu ya watoto wetu na watoto wetu, kwa sababu twaomba kwa imani kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, twaomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you children. God be with you. God walk with you. Thank you. Thank you muno mutungatiri. Ihinda riri ni nguhe office ya Women's Guild matutaririe mawira maria guild irutaga na kuhoera gathendi kamwe. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thengio ni ihinda riri Ngai atuheire atwarahura na tukeha. Mwathani agocwo. Nigwenda kwaria uhoro wa guild. Guild ni marutaga mawira maingi. Wa mbere ni magocaga Ngai na ni matungataga Ngai. Mwathani agocwo. Wa keri ni tuthondekaga kanitha. Uthaka wothe urona guku ni wa guild. Bwana asifiwe. Na nicokaga tukarutira Ngai kindu gitagwo gathendi gaka kamwe. Gathendi kamwe kaugaga o mutimia arutaga ciringi imwe o muthenya. Ciringi ino imwe o muthenya. Koguo hari mwaka turutaga 365 ngiri. Turutaga ngiri o muthenya ciringi. Tara ni mbeca cigana nicio ciacokanirio handu hariku haha. Na mbeca ici tutikaraga nacio, icokaga igathie na kuria iguru, na nigetha ithi igathomithie ciana cia tungatiri aria mahurukire
atimia ndigwa aria matigirwo ni acungaji irutaga wira wa gutungata. Koguo mutimi wothe akiruta haha arutage na ngoro theru tondu ni iciikiragwo kirore nginya ni Ngai. Mwathani agocwo ni tondu ithiaga guteithia andu a Ngai. Ningwenda welcome our patron na nigetha hoere gathendi kamwe. Mwathani arogocwo Amen. Nigetha ndimunengere atuhoere na tana tuhoera ni twerwo ni ciringi every day na ndiminyitite uguo ndenda kwariria mithenya yanyu otoguo murutite ciringi o muthenya ika represent every day ndariria mithenya yanyu iwe hitukite ikorwo imirathime na ithe tutirakeiga ciringi tukaruta muthenya witu ta wo muthi nayo the days to come Ngai arotwika wa kumirathima maundu maria mwekaga biashara-ini cianyu acirathime through this ciringi ino emwe irugamirire o muthenya mithenya yanyu ndikanarumwo na ndenda kwaria kiugo kiria kiugaga ati mithenya ni yaragiria mithenya iri ingi ono tuku ni waragiria uri ungi tugakania mithenya iria miuru mihituku ndikanariria mithenya iria yukite thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni tuguthie na mbere na kuruta ciringi tunapoendelea hivyo Mwathani o muthenya atumia aya makeiga ciringi urathimage mithenya yao urathimage family ciao gutire muthenya mukuona uru gutire muthenya kirathimo giakwa kuma muthi o muthenya tondu ni ndutaga ciringi igathie guteithia uteithio waku uroima na iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Kifungo kia mbere kia Thanya tuhewoigo ano moro mukona twedane ngoro citu itweke imwe. Amen. Mwathani oguo noguo patron bitu andikire kigongona-ini giki atumia yothe marugamite Ngai matikanage Mwathani indo nyingi irio heanaga tondu indo ciothe ni ciaku ona tutinauga uhoro wa ciringi twamariria makiri Mwathani matikanage matuge Mwathani na irathimo ciaku nyingi makiri maingi na mamilioni maingi he atumia aya Mwathani ni maiganite kurathimo niwe Mwathani kogekage ihinda Mwathani makakinya hindi ya thina Mwathani uteithio wao umaga kuriwe magikarora iguru Mwathani kuria Mwathani uri ugoka no kamaigwa ukamaikurukira ukamarathima no kamatwika Mwathani wa kumathikiriria na matu maku Mwathani ungegeka uguo ngumonogoci ni ciaku magigakuhoya kindu Mwathani wigite-ini yaku kia unene ukamahe Mwathani ungegakinya hindi ya uru Mwathani ngomarenda Mwathani kwigocithia twamwagithia kene tu kigongona-ini giki hindi ya gikeno hindi ria yothe magikorwo nginya ona ruo wothe Mwathani Ngai o matu-ini ukarugama nao na matikanone thina ni twamarathima na twandikiria na twandikiri atumia PCA sociani ni undu wa kwirutira Mwathani kuringana na katiba yao ni arathime ni megutura mari arathime thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukihorere atumia karuhi si wanafanya kazi nzuri. Thank you muno, ntura appreciate twamwona uguo na nturamenya muthenya uyu nginya hau tukinyite na haria tuguthie na mbere ni ukwagirira. Tuingire thiini wa matangatho na wa mbere ni kwamba kumukaribisha on behalf ya mutungatiri witu athuri a kanitha na utongoria wothe wa kanitha uyu witu PCA sociani ni kumunyita ugeni thiini wa ibada ino tuthiite o wega ona aria maratwirorera ng'enda-ini citu YouTube, Facebook na ni turahingurire page ya TikTok
na TikTok nĩ ra trend mũno na nĩthiĩte mũno ina views nyingĩ mũno, koguo angĩkorwo ndũrĩ ũramenya nĩ wega gũtũ follow on all those pages. Koguo nĩ kũmũkaribisha inyuothe arĩa twĩ gũkũ na arĩa me ng'enda-inĩ, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no ngũrie na gĩtĩo kĩnene ũrũgame tũgũkaribishe. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, kwĩna ũmwe harĩa ũngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, kwĩna angĩ erĩ haha ũguo, tuwapigie makofi. Kwaya tũrũgame nĩgetha tũnyite ageni ũgeni. Karibuni wageni, Mungu akitubariki, atubariki pamoja nanyi. Karibuni wageni, Mungu akitubariki, atubariki pamoja nanyi. Muigue mwe harĩa hagĩrĩire, na angĩkorwo mũkĩte nĩguo mũthomage hamwe na ithuĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ, na haha thutha nĩ mũkuonererio nĩgetha mũingĩre mabuku-inĩ maitũ ma kanitha. Ũmũthĩ tũramark the climax of our Guild Week, na nĩkĩo tũrona atumia magemete ũũ, koguo nĩ kũmũria ihinda rĩa kinya rĩa kũma support nĩ ũndũ wa projects cia mwaka ũyũ wothe nginya 2027. Twĩrutĩre na ngoro ĩmwe tũmanyitĩrĩre na mũthenya ũyũ tũtue successful. Kuma metha-inĩ ya PCMF nĩ mũramenyithio every Thursday fellowship nĩ irathiĩ na mbere, na mahoya maya nĩ ma athuri othe. Koguo Thursday kuanzia saa 1 hadi saa 2:30 tucemanie gũkũ tũrathimwo hamwe. Kuma metha-inĩ ya evangelism nĩ tũrarĩ na rikĩra kĩgoco na mũroka na namba nene piũ na tũragoca Mwathani. Koguo nĩ mwamũkĩre ngatho kuma gĩkundi-inĩ kĩa evangelism, na tũkoria ona tũgĩthiĩ street worship tũkĩanjia gũthiĩ matũũra-inĩ tũnyitanĩre ũguo tumagarie ngumo ya Kristo. Gĩkundi kĩa empowered women nĩ mekũrio magacemania mũthenya wa Wednesday mweri 10 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Empowered women thaa 10 Wednesday cia hwaĩ-inĩ tũgacemania gũkũ. Members a health board arĩa me duty nĩ Eunice Wacera, no ndĩmũria arũgame, na nĩ tũrĩ na Caroline Wambui. Angĩkorwo wĩna thĩna wothe wa mwĩrĩ no wone acio na nĩ ũgũteithĩka. Wa mũico tũkoretwo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa effort Sunday. Sunday no njoku ya mweri 14 nĩrĩo tũroka o district andũ magerie gũtindĩka MMF yao. Nĩ twĩbangĩte, tũkoretwo tũkĩbanga, na koguo no gwĩkĩra hinya na kũria andũ mathiĩ na mbere na kũhingia karĩko karĩa merĩirwo, na Ngai atũrathime na Ngai atuonekere wiki ĩno nĩgetha kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire nake tũke tũhingie mũthenya wa Kiumia. Ndina maũndũ mangĩ na mangĩgĩa mangĩ tũkũmwanĩrĩra. Njĩtagwo Peterson Mwangi. Ngai amũrathime, endereni kujienjoy. Karibu chairman. Tuhore Peterson Lohe. Turekagia rimwe tuhore Peterson Lohe. Kaira mchungaji okete athie kuhoera ciana tumahoyagĩra wiki ya mbere, koguo kwĩna special Thanksgiving ya family ya nyina na ithe wa Tony, na nĩ tũmwendete mũno nyina wa Tony ũrĩa wiki ĩyo tũraririe yothe through elder wanyu Martin Mutonga. Nĩ ngũmũhoya mũke haha mbere. Kai elder oka ndĩrona Eunice emwe Eunice nyita maitũ hau ukai. Family ĩno mena ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai, na Sunday marĩ na ngatho na nĩ mokete na ciana ciao, no mara insist atĩ ngatho ciao itigatukanio na icio ingĩ. Nyina Tony arauga ũrĩa mũmũnyitĩrĩire na mahoya muthuri wake uyu Ngai witũ akamuonekanĩra na njĩra nene na akamuhonokia mathĩna-inĩ maingĩ angĩonire mathĩna. Tũkera Mwathani nĩ wega. Nauga arũgamĩrĩrwo nĩ elder wao moke haha mbere
macokie ngatho kunengere elder witũ auge kaũndũ nĩguo ngatho ciao tũcioe na tũmahoere. Kanitha mwathani agocwo tugeithie ũguo nĩ ũndũ wa mwathani nĩ ũguo chairman oiga atĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Harrison member witũ na hĩndĩ arorĩte hĩndĩ gwakinyire akĩũra na rĩrĩa orire nĩ twamũmenyithirie tũkĩmenyithia women skills tũkĩmenyithia kwaya tũkĩmenyithia mpaka wanalika na mũkĩhoera mũthuri ũyũ na orĩte mathaa ma mũthenya no nĩ acokire akĩonekana mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 4 mwega kuo Ngai nĩ aiguire mahoya manyu nĩ twamuonire mwega no ũrĩa akĩihũrĩte ndoro na agakĩmaka na ũguo chairman oiga Sunday nĩ mokire magĩcokeria Ngai ngatho no ũmũthĩ moiga maheo kanya mamwĩre kiugo kĩmwe kĩa mũcokeria ngatho ĩtuwega members tondũ nĩ mwamahoeire amatuni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wambui wa Harrison na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ akandigithania na arĩa arĩkĩtie kũhurũkia magathiĩ ũkiri-inĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Niĩ ta bamĩrĩ ya ithe wa Tony nĩ ngatho tũramũcokeria ta kanitha nĩ tondũ ti kũrĩa twamenyire kũmũcaria mũno aca no mahoya manyu Ngai akĩigua tha kũringana na mũthuri ũyũ mũmũĩ na gũtirĩ kuoneka kĩũndũ ta kĩu kuma niĩ njũke gũkũ ndarĩ araranja niĩ ona ndirĩ harĩa ndararire koguo rĩ mũndũ wothe wahũrĩire thimũ akĩona hihi taitanoya nĩ harĩa ndarĩ tondũ ona nĩ kwa itaraigua ndĩna courage ya kũrũgama mbere yanyu no Ngai nĩ athiĩte akĩhonagia nĩkĩo mahinda-inĩ manũgamĩte haha ngĩmũcokeria ngatho ikundi ciothe ciũkĩte gwitũ mũciĩ individuals arĩa mokĩte na kanitha as a whole na Giludi nĩ matũmĩte andũ no magĩũka magĩtuona Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega ona ũrĩa tũrũgamie na mahoya tũracokia ngatho nĩ mahoya manyu Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega na mũkage oro ũguo na mũndũ akundanagia tũmaĩ one day one time onake Ngai nĩ akamũririkana hĩndĩ agakorwo hatĩka-inĩ. Amen. Kwaya rũgamai nĩ rwĩmbo rũrĩkũ mũmemba wanyu wĩtagwo nyina ithe wa Tony endete? Amen. Muthenya wa Sunday nĩ twahoyagĩra mbete na rĩrĩa elder witũ andũ a mbere arĩa ma requestete mahoero mbete ciao Mr and Mrs Harrison andũ a mbere arĩa ma requestete nĩguo tũke tũtangathe ũhoro ũcio nĩ Mr and Mrs. Can you imagine rĩu mbete tũkĩhoera mbete ithe wa Tony witũ nĩ orĩte yokorwo ndonekire na nĩ agĩte na request ĩyo nĩ wega twĩharagĩrie hingo ciothe nĩ tondũ wa mwathani. Nyina Tony mũthuri waku nĩ mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩaragia na ndakora rĩngĩ nĩguo elder witũ ndakora rĩngĩ. Eunice thank you mwena elder nĩ kũrũgama na family ĩno na mũtikananoge nĩ kũrũgama nao in Jesus name. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ kũigua gĩkeno kĩa matukũ maingĩ marĩa tũtungatĩte thĩinĩ wa kanitha ĩno kwĩrutanĩria ona acio mũrĩ oro gũkũ na andũ manerutanĩria na kwĩrutĩra nĩgetha tũtũre twĩ thĩinĩ wa mwathani nĩgetha mũthenya oro ũmwe rĩ Ngai nĩ agatũgaĩra na nĩgetha tũgatũrania nake matukũ matarĩ na mũthia thĩinĩ wa mũikarĩre witũ na kanitha ĩno. Amen. Mwathani agocwo mũno. Mchungaji elder soka itohoe na family ĩno tũrandikĩria na tũkandikĩria ndũkũra rĩngĩ ithe wa Tony
okoro ni odire maiguru ria twadirwo ni eroda tiga ni mundu muthigari murata ndanyitago hindi yo ni anyitirwo by force by fire kumbe anyitwo niguo athie kamenye ithe watoni ethini ndiui agereko na agecoka kero uyu ni muriu tukunyuaga nake kirabu agikirwa atia egicagi egicagi ni kuri Ngai wa ihinda rĩngĩ mchungaji family ino tumahoere muthuyo ni founder wa kanitha ino itu ino na ni arorite na aragwa moko-ini mega after wikara ndoro-ini thikũ 2 acaritio akaga the man acokia ngatho kanitha turugame Hallelujah. Mwathani agocwo. Rekei tugoce Ngai. Kei tuhoe Mwathani na tucoke ngatho. Kei tuhoe. Twagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ we ũtũraga tene na tene. Ũtwĩkagira maũndũ ma magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ tondũ nonogagio nĩ ithuĩ ũtũkuaga ona twakũra. Ugathio gitwerwagiria ngogoyo ni tondu ni utwendete na Mwathani ugathio gitukiragiriria niguo tukahota gukiraniriria ni tondu ogoci wa ritwa riaku ni wega ni tondu aciari aya eri ritwa riaku rirogoco ni wega ni tondu ndio murwa ithe witu arorite ndunareka akore uru Dunareka akorane na ekinai. Uramuhitha ni tondu ni uhithaga aria mari aku. Uracoka aronekana mugima. Ritwa riaku rirogocwo. Urogocwo na ugatugira Ngai ni tondu wi mwega. Ithuothe tuyuritwo ni ngatho na nikio twarugama as the elders. Na twarugama ta Mwathani members ya kanitha uyu ithuothe tukwire ni wega Ngai ni tondu ni utwikite wega Mwathani twakuhoya ona riu mamenyere no magitire hinda riria meguikara Mwathani me amwe umaturie makwendete na makwihokete thiini wa ritwa ria Jesu gukiraniriria na gukwiyoka na kumahita na kumarora thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia Ngai ni tondu wi mwega twauga wi mwega Ngai ni tondu turaga wi mwega tutigatiga kuga wi mwega tutigatiga kuga wi mwega amukira ngumo na ugoci na gitio na kwambarara tondu ni ciaku Mwathani ni wega Ngai oi Mwathani maturie makwendete na kirekero kiao Mwathani makarikirira mari thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu rathima ciana ciao kuria iri my Mwathani a concerned and a caring heart to take care of these parents even in their aging time. Ni tondu weneweanaga the sufficient grace in the name of Jesus Christ. Ona mundu Mwathani angirwo meciria kana akure muno aremwo ni guka kanitha roho waku mutheru ndangirigwo ni kumutungata na kumuthara na kumumiriria na guikarania nake na kururumukagwo ni wega waku ni tondu we wi mwega Ngai ni twagutia muno na twakwambarare ni tondu wi mwega maririkane Mwathani maririkane ithe witu amatu-ini ni tondu twahoya tugigucokagiria ngatho wega-ini waku na murugo Jesu Kristo ucio Mwathani na muhonokia wa ngoro citu. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you. Gutire igongona ringi riega ta igongona ria ngatho. Thank you. Asante sana. Asante sana. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega
waku nĩ ũtugi waku nĩ ũtugi waku nĩ ũtugi waku. Idare to guthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 17:5 nginya 8 na rĩa kerĩ kuma Kolosai 2:6 nginya 10. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere o toguo mwerwo rĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 17 kuma kamũhari ga 5 nginya 8. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Margaret na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Jeremia 17:5 nginya 8. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wehokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. Nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ, o rũng'ũrĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. 7. No rĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wehokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Na 8 na kũrĩkia, nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na rũĩ, na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithagu rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru. Na rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ o toguo twerũ rĩroneka thĩinĩ wa Kolosai 2. Tũkũrutia hau 6 tũkinye 10. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mĩrĩ Mwai na nyenda Ngai nĩ kũhonokia. Tũtwaranei hamwe nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thĩinĩ wake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mwĩgwatagĩre ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwatuirwo mũkĩrĩgagĩra gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtigatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathaara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ maringaine na maũndũ marĩa mandũire ma gũkũ thĩ, matirũmanĩrĩire na Kristo, nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Mũrathimwo nĩ Ngai. Arathime athomi aitũ wega, amarathime wega nĩ matũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ, tongorio nĩ praise. Arabu he mũndũ watiga thimũ handũ, one Elda Peterson nimekwaria amenyekane kana nĩ yake. Mwathani agocwo. Mahi
mandu manene rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie nĩndĩrandĩ taihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hinda rĩrĩ twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe na nĩ tũkwenda gũkũigua Mwathani nĩguo tume gĩikaro gĩkĩ o ũmwe witũ akiugaga nĩ ekũiguĩte. Twagũthaitha waririe ngoro citũ na mũgambo tũkũhota kũigua. Tũtiguaga ũndũ ũmwe no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Mwathani nĩ ũyũ ũrĩa tũnyitaga. Twakũhoya tu wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ. Andũ aya magĩikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte. Ndahoya Mwathani ũkĩmarathima ona niĩ ũndathime. Ũthĩra ciugo iria Mwathani cia kanua gakwa na wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria kĩrathimo gĩaku. Tondũ ndũgĩtwĩta oro ũguo tũhũ. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria Mwathani twagũthaitha. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jesũ nĩ mwega. Njĩtagwo Nancy Muthoni wa Shaure. Ĩnjũĩ rĩu nĩ njũkĩte gũkũ a few times. Koguo andũ arĩa consistent kanitha nĩ ndĩreciria nĩ tũaine. No nemwo nĩ kũmũmenya ithuothe. No njuge nĩ ngenete nĩ tondũ wa guild na tondũ wa athuri a kanitha atongoretio nĩ Reverend Gĩkonyo our moderator nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjĩta nĩguo njũke hunjie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa Women's Guild. Na ndĩrahoya Mwathani andeithie nĩguo tũhote kũigua ũrĩa Mwathani ekwenda na ithuĩ. Praise the Lord. Kĩroko tũgĩtigana na mũthuri wakwa nĩ andũmire na ngeithi na anjĩra ndoka ngeithanie. Nĩ mwageithĩka? Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ageithanirie mũno mũthuri wa kanitha na koguo nĩ mekũheanaga gĩathĩ kũrĩa St. Luke na there's something na no mwaka ngĩgĩthire koguo ndinahota gũka nake. Na athuri amwe a Kangundo in fact twaĩ nao mũthenya ũrĩa ndahũrĩirwo thimũ nĩ Reverend Gĩkonyo na tũkĩaranĩria nake na koguo no ndĩramaririkanirie nĩ ndĩroka Sociani na nĩ maranjĩrire ngeithanie some elders, not everybody but the elders that we were with nĩ ndĩramerire ndoka gũkũ no maranjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka cia andũ a Kangundo? Nĩ kũndungataga Kangundo Parish thĩinĩ wa presbytery tũrĩa presbytery ĩmwe na nĩ tũrakenera Mwathani kĩanda kĩrĩa tũkĩhoyaga Mwathani athiĩ gĩtuongagĩrĩra hinya na wĩtĩkio arĩ we. Message ĩrĩa twĩnayo ya Women's Guild na nĩ wega tondũ Mwathani nĩ aragia agereire kũrĩ ciana akagera kũrĩ atumia akagera kwĩ men fellowship no akĩaria aragia gĩtwarĩria ithuothe. Mwathani agocwo. Koguo message ĩno to ya Women's Guild ni message ya Kristiano. Na message ĩyo twathoma mathoma merĩ kuma Jeremia ithoma rĩrĩa ikũrũ kana ibuku rĩrĩa ikũrũ chapter 17 twambĩrĩria kamwari ga 5 nginya ka 8. Twacoka twathoma Akolosai 2:6 to 10. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Eni kamukomire. Eni mutigakome. Na rĩu Mwathani aratoe message nditũ mũno yaheanirwo nĩ Paulo mũtumwo wa Mwathani akiandĩkĩra Akolosai chapter 2 verse 7 irauga rooted and established in Christ.
Kana kauge yothe rooted and built up in him, strengthened in faith as you are taught, and overflowing with thanksgiving. Wathani agocwo. Kanitha ũyũ wa Kolosai ti Paulo, ti ũmwe wa ũrĩa Paulo ambĩrĩirie ta Korintho. Korintho nĩ tũĩ nĩ Paulo wambĩrĩirie, no rĩu a Kolosai ti Paulo wamĩambĩrĩirie. No ihinda rĩrĩa Paulo arĩ njera na akĩigua morutani marathiĩ na mbere kũu bũrũri wa Kolosai na marutanagwo kũu kũngĩ, no akĩandĩkĩra a Kolosai. Thank you. Thank you, my sister. Akĩandĩkĩra a Kolosai nĩguo amae kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ warning. Amere maikare meiguĩte nĩguo morutani maya matikae kũmahĩtithia, matikae kũheneka. Teo tondũ nĩ kwaumĩrĩte arutani angĩ magoka makĩmeraga na nĩ Ayahudi, makamera nĩ wega kũhonoka, no rĩrĩ no mwaka mweke 1 2 3. Wathani arogocwo. Na koguo Paulo akĩandĩka, na specifically chapter 2 ũngĩthoma na ũrĩkĩrĩrie chapter ĩyo yothe nĩ kĩndũ gĩgũtũririkania ithuĩ a Kristiano ihinda rĩrĩa tũtũrĩte nĩ tũkwendwo na ithuĩ twĩũge na twĩmenyerere nĩguo tũtikae kũhenio kana tũtikae kũheneka nĩ andũ arĩa maroka na morutani matarĩ mega, maĩndĩ makĩenda kũmahanania na kiugo kĩa Ngai, twae kũheneka. Praise the Lord. Na koguo Paulo akahũthĩra mbica igĩrĩ. Mbica ya mbere ahũthĩrĩte kĩndũ kĩretwo merita, to be rooted, na nĩ kĩa mũndũ mũrĩmi, tondũ meri nĩ ya mũmera kana nĩ ya mũtĩ. Akamera nĩguo tondũ aingĩ ao marĩ arĩmi, makamera mwĩhande wega ta mũtĩ ũhandĩtwo ũroya maĩ maguo kuma rũĩ, na nĩ rũĩ rwega. Haleluya. Na koguo Jesu Kristo nĩwe kĩhumo kana gĩtwe harĩa tũbatiĩ kũrikia mĩrita itũ kana mĩri itũ nĩguo tuoe muoyo. Mwathani nĩwe gĩtwe, nĩwe the source wa muoyo, nĩwe gĩtwe kĩa muoyo. Na nĩguo augire nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ ũhoro wa ma. Praise the Lord. Mwathani agocwo. I am the truth, the life and hello, twĩ hamwe. Jesu Kristo augire nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka. Haleluya. Gwakorwo no tũkwenda muoyo ona ũrĩa tũkaheo na twambĩrĩrĩtie kũgĩa naguo rĩu, no mwaka mĩrita itũ ĩthiĩ arĩ gĩtwe. Gĩtwe nĩ source. Bwana asifiwe. Kĩhumo harĩa maĩ mangiuma makorwo me matheru na me mega, ĩtondũ wota gũkorwo ũranyua sewage. Alo, kĩro-inĩ no unyue sewage, tũrigagwo nĩkĩ kĩragũthũkia, tondũ you are not at the source. Ndũrĩ gĩtwe-inĩ kĩrĩa kĩega kĩa muoyo wa tene na tene. Na andũ nĩ wega kwĩmenyerera. Haleluya. Nairobi gũtirĩ mũndũ toĩ ũhoro wa sewage. Inyuĩ nĩ mwendagĩrio ndũma cia sewage? Mũndũ atherũkagia itiĩaga, kanana ciahĩa twĩragwo nĩ mandagĩtarĩ atĩ nĩ ikĩrĩ kĩndũ gĩtagwo metals, nĩ irĩ chuma, koguo warĩa ithiaga gũthũkia mwĩrĩ. Nawe angĩkorwo maĩ marĩa ũgucagia nĩ ma sewage, na nĩkĩo tũrerwo twĩmenyerere. Haleluya.
irocio nge wimenyerere niguo get connected to the source, wigwatithanie na kitwe kiria kiega kiumo kiria kiega kia muoyo. Hallelujah. Nayo bica ĩngĩ Paulo ahũthĩrire ni built up, wakwo mwako mũrũmu, nayo ĩkoragwo ĩrĩ bica ĩno ya andũ arĩa makaga. Mwako ũngĩkorwo ĩna mũthingi mwega, nyũmba ĩyo nĩ ĩrũgamaga wega, no ĩngĩkorwo ĩna mũthingi mũũru, nĩ tũraririkana nyũmba iria igwĩte Nairobi na Kiambu. Ithe mũtiraririkana? Cikagwa nyingĩ mũno tondũ they are treacherous. Andũ arĩa makithirie metagwo treacherous. Matiarorire mũcorere wao wega, matiarikĩririe mũthingi wega. Koguo mũthingi waku ũrore nĩ ũrĩkũ? Na Paulo augire kwĩna mĩthingi mĩingĩ, no mũthingi ũmwe Jesu Kristo. Hallelujah. Twake kwĩ mũthingi ũcio, na nĩguo wakwagĩrĩra mũtũrĩre waku mũkristiano. Amen. Koguo wĩmenyerere gĩtwe gĩaku kĩa muoyo, na wĩmenyerere mũthingi ũrĩa ũraka thĩinĩ waguo. Praise the Lord. Ndũkae gwaka gwĩ sewage, na ndũkae kũnyua maĩ ma sewage. Koguo mũkristiano nĩ abatie kwĩmenyerera, nĩ abatie kwĩrora. Tondu Paulo andikaga ni tondu ni kwari na arutani a maheni, false teachers. Tori atuyo na ideno tori ni kuri na andu aingi muno, kuri na anabii aingi muno maumirerete. Kana tiguo? Kana matikoragwo guku kwanyu society? Anabii aingi muno a maheni, na matihana a maheni tondu anangi marahunjia, you know, na age mageikira YouTube, age mageikira TikTok, age magathie makihoyagira andu, na agakwira nie ndi wa Ngai. Ona ni agukwira aumite Tanzania, hii niguo wamenya andu aria maumaga Tanzania ukona tao mekite. Hana agakwira aumite Nigeria, hii ta andu aria tui mahunjagia. Koguo ni wega kwimenyerera. Hallelujah. Irocio ngi ni wega kwimenyerera. Ni wega na kwimenyera kanitha uria urithiaga. Mundu ndahorukaga kanitha o wothe. Wathani arogoco. Ti kundu guothe uthiaga. Na ni wega ndauga tondu guild turokire immediately after we celebrated the Pentecostal day. Muthenya uria kanitha waciarirwo last Sunday twa celebrataga Dindiria kanitha washa, the birth of the church. Idiria roho mutheru okire, andu maretwo arutwo me Jerusalem meingirite ni tondu wa guoya, no Mwathani akimokira kanitha giciarwo wina hinya. Hallelujah. Inyocio gutura na gukura wendaga andu kwirora na kwimenyerera. Hallelujah. Na kwineana fully to Christ. Tondu andu aya mokaga gutwira anakorwo wi muhonoku ni ukwenda kurora maundu mangi. Kana tiguo twiragwo? Tari Mugikuyu no mwaka ukimenye kana ni wagurirwo. Hota ukorwo nikio hii kiratuma airitu aku mage kuhika. Kana tiguo? Andu angi no mwaka ogurarie tondu gutire kwagia mundu kwanyu utaguraritie. Na riu we wi mukristiano, ndiwe kana nawe ni ugwitikira kuri andu marokire. In fact this verse 8 nio twiraga andu aria marario horo wa mburi, na ndiwe kana guku ni mwaragia horo acio Ngai. No ana ni wega tondu ndinoria karanja, tondu riu ni wega tondu ni ngwaria itakuri kundu ndiretigira. Verse 8 andu aria matwiraga ati no mwako tuike Mugikuyu ki, nie ndimeraga nie ndire apparently mia mamumeru nimete miru ngahika Gikuyu. Bwana asifiwe. No ndimeraga nie ndire mumeru na ndire Mugikuyu kuria ndahikire, nie ndi mukristiano. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nie ndi mukristiano, riu wenda nduike Mugikuyu ri riu ndihota, wenda nduike mumeru ndihota.
apparently mami ari Moebu koguo nie ndi background nyingi muno koguo ni itumaga ga diffute gatigana na maundu mamwe riu gwika ta Moebu na niguo njeregete kurio gwika ta Moebu gwika ta Mumiru kana gwika ta Mugikuyu nie ndi Mukristiano nie reke njeke uria Kristo arenda ndukiuga amen. Praise the name of the Lord. Na maundu mamwe ni marario makoneka ta memega na mamwe magekwo apparently mamwe magekwo ni athuri a kanitha mangĩ magekwo ni atungatĩri angĩ magekwo ni andu a PSMF angĩ magekwo ni andu mena itambaya cia ngirũndi. Kĩndũ kĩrĩa gĩngĩtũteithia ni kumenya thĩinĩ wa Kristo there is the fullness of God na twahonokire ti tondu wa maundu maria twikaga koguo na ungika ndungihonoka ni tondu wa kwihoka Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Na mundu akuragwo kombo-ini ni tondu wa kwihoka Kristo. Mundu agiciarwo ta Mukristiano wahonoka no mwaka ukure niguo wikire witikio waku hinya niguo ndukae kuinainika usinje ukatingizika rohuwa ruoka na mawimbi aita kutingiza ni kwa sababu umesimama imara katika imani. Amen. No gikoro waonokire ugicoka rimwe ni ukugucia siweji ringi ugathi ugakora mai ma muoyo matireho tondu ona kuri ogeraga matiukagira ringi ukenda kuona nyumba ni nini muno ugakira mwisho wa muthingi we. Hallelujah. Tulionaga waonokire miaka 20 years ago no nduri uragimara kaundu gokaga kurundaga ta mundu utehariirie tondu ndwihariirie. Hallelujah, praise the name of the Lord. Maundu mana I hope ne ngota gwika at time maundu mana maundu matano kana matandatu maria ndirauga atiriri rora merita yaku kana ni kinyeire gitwe kia mai. Check your roots, check your foundation, check, because you can check. It's not a must you be checked by people. Hallelujah. Mwathani arogoco. Check yourself, check well. Number 1, kana odroaga kana mae makure, whether you draw your life from Christ. Niwe sure we ni wahonokire we nama kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa Johana 15 kamwari ga 5 andika ni uguthie kurora ati apart from me ne Jesu waragia apart from me you can do nothing. Tiga ari Kristo gutiri undu. Hallelujah. Gutiri undu ogeka kuma kana nja ya Kristo. Naya meragwo onako mundu ni ahonoka no mwaka murue. Ungithie after verses 10 yo twerwo ri turerwo tiriri thiini wa Akorosayo verses 11 irauga thiini wake Kristo ni twaruithirio na ti. May I read it in English? In him you are also circumcised with a circumcision not performed by human hands. Ando aya maruithagio ni Mwathani tina moko ma mundu na tondu maugaga na aria aya ayunani aria mokite ri no mwaka maruithio. Paulo akimera to mwaka tondu nja ya Kristo gutiri no honokio. Hallelujah. Bwana asifiwe. Jaya traditions kana thiini wa traditions tondu wa gwika no twiciria honokio no wa Gikuyu na Meru na Embu githe tiguo sidio hiyo ti Jaruo kana Baruya kana Karejini anaria makuragwo magego riu no mwaka tumere nao magere haria a nyumba ngapi
nyumba 10 yetu ya mlima. Na apparently ni uru muno tondu ona andu maretwo the Mount Kenya turarutwo horo wa kuhoya Ngai, no kona andu seriously magithie kuhoya Ngai ya Kirinyaga ati nio yahoyagwo ni andu, ni aithe aitu acio matie na ugi we ugutwirwo ni ui. Amen. Ithuĩ tuhoye Ngai, apart from Christ we can do nothing. Jeremiah 17 iria tuthomire kamwari ka 7 na 8, aria meokete andu mahana ta muti uhanditwo runguru-ini kana weru-ini, ndwetereirio teithio kuma kuri mundu, no kurathimwo na gukena ni andu aria meokete Ngai. Mutingiuga ameni hau? Bwana asifiwe. Wewe okete Ngai kurathimwo ni we, no wewe okete andu, wewe okaga andu anyu mwirega wanyu, wewe okete andu anyu muno. I am telling you, kugwatwo ni kirumi ni we. Mwathani arenda mĩri itu irikire thiini wa Kristo. Praise the Lord. Number 2, no mwaka we must be firm and well established in Christ Jesus. No mwaka ithuĩ turugame wega, kiugaga turugame ta arume. Hallelujah. Kurugama wega utekwenyenya thiini wa witikio niguo kahota gucokia ciugo iria andu marikuragia. Magerio moka na mathina, difficulties, tondu ni twahonokire tutikweherera mathina. Andu makirwara nawe ni ukurwara, kana tiguo? Bwana asifiwe. Na andu magaguthirikia tondu muthire thibitari, tondu muhoeirwo. Riu na kwina mundu ungi wina gukura hoyanira akaeana mbeca, ukaigwa ta kama unatingika imani yako, kama inatingika unataka kwenda pahali wameenda. Na hata wengine wanadanganywa wamepona na wajapona. Be careful. Hallelujah. Wirore wega, wimenyerere tondu ni ukuhenio. Amen. Na kuri kaundu notire hana ni wega tondu no notire indiria ngukaga njiguire kiugo kia njira that njuke njire andu asociani menyerere matigatuike ria mugunda-ini wa Ngai. We menyerere ndugatuike ria ate Mwathani no agutue mbembe kana mboco kana maembe, tondu maciaro mothe mariagwo ni andu aria angi, ti mundu uriaga. Ni kiboco nikio kiriaga mboco iria ciumaga, kana ibebe rikaria mbembe. Nitithue tugethaga tukaria matunda mariagwo ni andu angi, no Mwathani ni athuire ria. Hallelujah. Ndiwe niki gitumire Mwathani anjire no njirirwo ndimwire ndugatuike ria mugunda-ini wa Ngai. Ni worangiria mboco cia Mwathani ikure wega, ni wogiragia mbembe cia Mwathani ikure wega, ni we orangiria maembe ma Mwathani kana nduma cia Ngai cikure wega. Watch yourself. Amen. May the Spirit of God tell you ogwajerie ekwenda kumini atia, tondu akoro ni we kwiraga no mwaka gutaurire ri niki gitumire Mwathani atwire uguo mugunda-ini wa Mwathani tutigatuike ria. Hallelujah. Koguo mathina moka na magerio matikae guturuta kwi Ngai, turugame andu ehokeku, ni tondu andu ehokeku they are established well in the Lord. Praise the Lord. Maundu moka ira ndiraririkanaga as I was thinking through, kuri maundu maingi muno maroka these days. Twina na mwarwa ithe witu ni ahoire na kiriro kiingi muno thiini wa ngoro yake ni ngumuiguaga akihoera families. Mwathani ririkana families. Mwathani na githe mutiguire. Hallelujah. And it is true. These days the counselors, the so-called counselors, they are now harvesting people money kuma kuri andu
Andu amwe maragia depression ni tondu oria families ciao ciana, ni tondu ona ringi ni tondu wa ciana. Na Mwathani adirikania njikarite ha Proverbs chapter 16 and verses 3. Commit all your ways unto the Lord, and you establish your plans. Exactly. Bwana asifiwe. Maundu maitu mothe tumaheanage kwi Ngai ni tondu Ngai ni wongi tuteithia. Akorwo ni murwaire witu wagia na thina, kuri andu mahonokaga the other spouse is not saved. Tueokaga u Ngai. Hallelujah. Tiga gutindo kiokera atumia iyo era yanga ndosi athire cie. Piga makoti wewe, Mungu anaweza kukusikia. Mwathani ndamwetia thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu ndagakoma nangi ni ndarega thiini wa ritwa ria. It is possible. Hallelujah. Riu we wagia stress ginya tugwethere counselor ginya riu you know, hey, kitheti Ngai twetikitie andu a Ngai niki. Na ndiragwa guthie gwi counselor ni kuru. Ona muthuri mutumia thuka ugatiga. Halo, Bwana asifiwe. Ukaiga wa kando ukaugaga nie ri ndaugire ti komineri ta Jesu, ta ruto wa Jesu. Nani amekwambia hivyo? Ni kuraruta your source. Mayura gucia kuma kweu. Mundu akihoyaga Ngai. Hallelujah. Ngai aiguaga arume akaigua tumia. Praise the Lord. Ni aiguaga. Let us commit our ways, our needs, our problems to the Lord. Tumaige kwi Ngai ni tondu Ngai ni aiguaga. Hallelujah. Ona ciana ciarema Ngai ndangiremwo ni kumagira. Ngai ndangiremwo. Ngai ndangiremwo ni ciana na ingikorwo arahonokire mari akoro makanywa drugs, Mwathani no amahonokie tondu Ngai ena hinya. Praise the Lord. Let us not limit God. Reke kiumo giki twaheirwo Jesu. Na ti tondu wa ciiko citu atwikagira, ni tondu wa kumwioka. Eh, hallelujah. Amen. Ni tondu wa kumwioka ni egucicokia ciana citu na ni ekumarehe. The other thing is we are also part being firm in your Christianity. Wahonoka eokere muthuri waku Mwathani. Mwathani arogocwo. Na ni njui na ndeke njuge na ti wega kuga uguo haha, no ni nguga tondu andu aingi muno riu tondu uraigwa mwaru wa irio itwakirira uguo ri andu matigire ona itanda ciao cia kiiko kiria kiugo kia Ngai kiugite atiriri we respect, makiehera magithie gwa ciana shidwe. Whoever has gone, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Twina Ngai tungita. God is a God of second chance. Amen. Na warire Mwathani ndahonokagia mundu kia wega. Hoya muthuri waku ahonoke kia hinya. Kana mutumia waku. Tiga itari na mathaa ingi amwira uhoro wa muthuri wetagwo Wabu. Na ni njui some of you know him. Ahonokire mbere ya mutumia wake. Ginya karindaga nguo ciake mai-ini niguo ndagathie kanitha. Murwaire witu ndanogire akiumiriria ginya mutumia akihonoka. Hallelujah. Niki andu a Ngai twagagaya twana ta twiyokete maundu na iundu twiyokete Ngai wina hinya. Praise the Lord. Twiyokete Ngai uhotaga. Twiyokete Ngai ungika. Twiyokete Ngai uwi ni twethukitie tugiuka. Amen. Tiga gutindo kimako kuri urokirire kwa Ngai. Wona woka ni woka. Na kwira Mwathani ni yo ndoka. Na ndoka ndi wothe. Ha. Ndoka nderikia ndi wothe. Na Mwathani ndoka ndinatiga muthuri wakwa ni aranyua no Mwathani ndinamutiga thiini wa ritwa ria ona ciana ciakwa ndinacitiga. Ya Mwathani Ngai ungirire. Haleluya. Nie ndiguthie kwago, ndiguthie kwaganga. Haleluya.
no ndoka unjikire mwathani. Praise the Lord. I wish I have time. I would have given big examples. Number 3, no mwaka tukure continually. Mundu amera, mumera wa mera uthiaga ugikuraga ugacoka ukagĩa maciaro. Tondu wahandirwo miaka 30 mithiru, no mwaka ukure na undu uria ututeithagia gukura. Number 1 ni guthoma kiugo kia Ngai. Number 2 ni kuhoya. Amen. Na to mwaka ukorwo ri intercessor wa kuera bururi, no muturire waku na mucie waku, mutumia na muthuri uturagio ni Ngai. Hallelujah. And it doesn't matter ria kuhana. Ngai akigaruraga mundu. Amen. Ndwire ucio ungi gutire mundu ngerema Ngai. Tire mundu ngerema Ngai. Hakuna hata moja. Amen. Kuhoya na kwira Ngai. That is where we are committing our issues to God. Ngwataniro na guthie ngwataniro. Na togukaga Sunday tu. Guthie ngwataniro district, guthie ngwataniro Women's Guild, guthie Amen Fellowship. Na we town ugacaria kundu kungi kuhoyagwo Ngai ugathiaga afternoon wakorwo. Na wale ukageaga endi ukainga murango wa wabici ukaturia maru ukahoya Ngai. Amen. Fellowship. Tori amwe mamenyerete gugutigana na ngwataniro. Paulo amerire Aibirania akimera no mwaka mwerute kwa gucemanagia hamwe na kwaga kweheraga ngwataniro-ini tondu Saitani endaga kweheria andu niguo amorage. Amen. Praise the Lord. Uguo ngenaguo ni kuheana indo ciaku. Indiria turaheana, tiga indiria turaheana gicunje gia 10. Gicunje gia 10 is a must. Hallelujah. Na thanksgiving. No riu indiria uraheana indo ciaku urera Ngai aha hota-ini na PCA ni wega kumenya apparently ino tio altar. This is not the altar according to PCA. Yabireirie haria igakinya haria the altar. Praise the Lord. Koguo to mwaka uke uturie maru haha. Ungeturia haria. Githe moderator ndabireirie haria. Indiria augaga na inyu mukauga amen. Mwathani ni twamura nyumba eno mukauga atia. Indiria mundu agoka guku koguo altar ya PCA. That's why we believe in the priesthood of all believers. Yambiriretie haria igakinya haria igacoka haria igacoka guku ona kuria iguru no altar. Twamuraga kanitha wi wothe. Hallelujah. Na ni ndirikanirie ogwo indi nguritio tiriri heo cai haria ni ari mai no ndorio heo cai aya kaya manyuaga cai kanitha no gwiciria ngwiragwa either nyume no ni njugire na ihenya muno aca ndikwenda. Hallelujah. Mutikuga amen. Praise the Lord. Ya muragwo de nyuagero ntondu it is the altar. Kuma haria ginya haria ona kuria iguru is also the altar. Praise the Lord. Hallelujah. Mwerute kumenya no ni the altar yothe koguo ari ongituria mwathani ni akuonaga. Amen. Kuheana indo ciaku ni kwira mwathani nie na indo ciakwa ona muoyo wakwa ni waku. Indirio haya na either an offering kana gicokia ngatho ni kwira mwathani nie na indo iria ciothe ndinacio ona muoyo uyu ndinaguo ni waku Ngai ndoka gukwira ni wega. Praise the Lord. Koguo ni wega kuheana. Amen. Ni tondu ndauga uhoro wa gukura continually. Gukura ginya uciare maciaro na maundu macio ni mabatarikanaga muno. Na mwathani ateithagia mundu indiria wethiriria na wenda wambiriria guthoma Roho Mutheru agagwikira the taste of reading. Amen. Thiini wa atumwo aria mwisho 28 verse ya mwisho na verse cia mwisho Paulo akiaria
tondu niwe waragia amerire na ari njera from verses 26 all the way to 28 amerire no kio giatumire ni Ayahudi eraga ni kio giatumire Isaia ari ohoro wanyu augi atiriri ngoro ici muthie mumere na matikaigua na matirionaga so that they cannot perceive the word of God. Merwo matingeigua watuika muremi matu maku matikahota kuigua maitho maku matikahota gutaukirwo tondu ndimwe mundu ni aroraga na maitho kaigua mwathani hakuguuriria ukona undu ngurani. Amen. Ndwire Roho Mutheru mwathani nguragiria ndwe guoko iguru wire mwathani uguo ni mwathani nguragiria kaguoria maitho makwa ngahota kuona kaura matu makwa ngahota kuigua to have the understanding and the knowledge and the perception. In fact kigo kia Ngai thĩinĩ wa Efeso kiuga that I be able to see the hope of the inheritance that is there ukona ke igai riria uigeirwo. Amen. Mwathani arogocwo. Number 4 ndathie na ihenya tondu riu mathaa makwa ni mathira. Ni wega kugia na muthingi, a secure foundation. Have a secure foundation thĩinĩ wa Kristo. Na a secure foundation ni mundu oe Kristo, ni Ngai uturaga thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. The fullness of God is in Christ Jesus. Na Jesu to munabii, Jesu to mwalimu, na tugirwo twandika maundu maingi muno maria Jesu ari. He is a teacher, he is a counselor, he is many things, but in him there is the fullness of God. Amen. Na atogorire into fullness ni tondu wake gukua mutharabai-ini iguru ritu. Amen. Na idiri atwetikia twiragwo idiri atwetikia ni kugiaga na muoyo thĩinĩ witũ na tugatuika transformed from the sinful nature tukehererio kimerera kia mehia. Na niguo ndironia the difference between sin and sins. Mehia, sin itai na s ni kimerera kiria mehia maria Adamu ehitie na nimo Jesu okire akimanina mutharabai-ini. Amen. Nayo the sins ni maria idiria mehia twametikiria thĩinĩ witũ mathiaga makambĩrĩria gũciara maheni, makambĩrĩria gũciara ũici, makambĩrĩria gũciara maũndũ matangĩkenia Ngai. Hallelujah. No Ngai nĩ okaga akaũnina agatũgarũra tũgatuĩka transformed. We don't conform. When we come to Christ, we are transformed. Tukagarũrwo tugatuĩka ciũmbe njerũ. Praise the Lord. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Jesu arutire mũtharabai-inĩ. Mũico nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ wa anabii a maheni kana arutani a maheni. Paulo eraga andũ memenyerere tondu andu aya ni mokite na of course me haha hamwe na ithuĩ. Andu aingi marahunjia ti mũhunjia wothe wa maheni. Ũngĩmenya atia twauga ũmenyaga ni tondu wa guthoma kiugo kia Ngai na ni tondu wa we gũkũra. You must mature. No mwaka ũkũrane. No kũranaga ni tondu wa ũgima waku thĩinĩ wa Kristo, ni tondu wa guthoma kiugo kia Ngai, ni tondu wa kuhoya, ni tondu wa guthie na mbere ukihunjagia. In fact the faith one is witnessing. No mwaka wĩrĩ andu oira
uria Ngai agwikite. Haleluya. No mukarugame kuri airu aku umere nie ndikurutirwo itagwo ngoima kana itagwo ki iri ethinjagwo ndu aya mutioi ni wega korwo mutiethinjirwo tani itagwo ndu karanja itagwo ki ni ngoima oki hiyo kamera nie ndiguthinjirwo ni tondu nie ri ndagikire ohiki. Praise the Lord. Na ndigutukania thakame ya mburi na thakame ya Jesu. Nie ndakihonokire. No tugie andu mekuhota kurugama kana marauma kanitha-ini ona ithuĩ ngiro nditukatitikana tuthiete guthinja na tuthiete kuruta nyamu icio. Kwi mwanake wanjuririe arerwo atware mburi me niguo mburi ikathinjwo akoria ndingĩruta nyama kerwaza no mwaka mburi ikue. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kiu ni kia mumakia no riri check the word. What does the word say? Kiugo kia Ngai kirauga atia? No mwaka twimenyerere indiria turatura tondu ni ndi no gwati na ndirauga atiriri wota kwaga kumenya kuma kuri uri oreciria niwe mugutongoria. But the issue is kwina kiugo kia Ngai gia gututongoria. Praise the Lord. Hallelujah. Kwina roho wa Ngai wa gututongoria na ndirauga tondu ni watongoria tondu nayo kuri andu marathie makenda gutongorio ni Ngai makaremera nginya atungatiri makaremera thuria kanitha makarema na matirutaga gicunji gia 10 guku riu matwaraga kuri munabii ng'ania matwaraga kanitha muna no magia maundu ni mendaga kurutirwo guku makambia kugoria PCA njuru na niwe waumire ugithie. Hallelujah. We have no time, another time for that, but it's very important. Hallelujah. Kuimenya, to be connected to the source and to be built up in the right foundation. Newe okwamura idino nekuru muno maundu maunduire macokete ona bururi-ini andu marenda kwehera mathie were ithue tuthiaga kuri Kristo. Hallelujah. Na toguo ndauga na maundu maritoha, don't react differently. Thie kwi mwathani. Hallelujah. Thie kuri u maritoha ona kana mwathani anga gukuhe you give you a way out. Praise the Lord. Na giving you a way out itikugia na mutumia ungi. Giving you a way out tukugia na muthuri ungi. Tondu riu ni kuru muno na tumia mundu ni arauga atiriri akona ndegire ri na ni agiire na mutumia ungi ri na nie thie ngagie na akwa. Si ndivyo kunafanywa siku hizi? That is modernization. Hiyo ni shido. Shetani ni twina Ngai ungituthondekera. Hallelujah. Kwina Ngai ungituigua na tugarurire. Twina Ngai wa ihinda ria keri onako ni urorite coka. Amen. Praise the Lord. Mothe wa ine coka akorari gitanda-ini rumu ewe ngicoka ndoka nie ndagiuka ndi mundu wiririte tondu mwathani aranyonire ndukiuge amen. Eni ona muthuni acokaga nginyitwo ni mwathani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah. Anoguo raugite ndwikaga ogeka ni tondu mwathani ni akunyita na niki aramenyete kiugo giki kina verse thiini wa miturire itu. Hallelujah. Tutige kugwatia maundu muno. Riu no tuthire thibitari, riu no tuthire gwi kansura na ndirenda gukwira wa kansuo mukristiano utehokete Ngai no guthuka mundu athiaga githukaga. No waturia maruera mwathani, I know it is possible. Praise the Lord. Ndoka kuri we mwathani tondu ni njui no kuhoteke. Ndoka kuri we mwathani tondu ni njui we ndungiremwo. Ini muonire uria Jericho ya mondirwo. Muriona?
au mkona wachana walimonda Jericho. Hey, ona iria itune litingetirie to muthuri waku ngetiria, to ciana to joy na drugs ingetiria. I know a man, no ndimwere muthuri urahonokire wanyuaga thigara wanyuaga joy na mwathani ndanathecwo na icio cia go detoxify akudugwa hata moja. Aliomba Mungu mwathani kwanza moragwo gethe anjiria amoragwa na niĩ ndamuhoeire akihonoka. Haleluya. Indi agirodi 2023 ahonokire 2020 yes 2022 2023. Praise the Lord. Omothe nĩ muthuri moiga ti mutumia nĩ muthuri wagwaga mutaro na mekua dame no rĩu ũngĩkona nĩ kamwana ka Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ĩndĩ tũrarĩtie nake anjĩra ararĩ Heaven's Gate for 40 days. Ini na ndanyuĩte mĩaka ĩyo yothe na ndĩrakwĩra ndathecirwo cindano ya kũdetoxify na rĩrĩ atigire joy at once agĩcoka akĩnina thigara. Ĩndĩ ĩrĩa amũragwo nĩ mũtungatĩri wao augire mwathani wonda nanyue no na ndikwenda ũthiĩ ũkauge toguo augire ndanyua ndarĩa mũgate ũyũ mwĩrĩ waku na ndanyua ndibei ĩno thakame yaku njoke kũigua nyota ya thigara niĩ ngũcoka kwa ngoma rĩngĩ tondũ ndingĩhota gũgũconorithia mwathani na ndĩrenda gũkwĩra anyua ndanyotire. Haleluya. Aria raicirie ũtukũ ndanagũraga thigara karĩa agũraga agakaiga in case akiuga rĩu mwathani nĩ wega tondũ rĩrĩ ona ingĩnyota thaa thita cia ũtukũ rĩ gũtirĩ nduka hingũre. Amen. Ũmũthĩ Mwangi agocaga Ngai. Haleluya. Koguo ndirenda gũkwĩra hakuna iliyo na nguvu kuliko huyo Mungu alimonda Jericho, akafungua maji ya Red Sea, akafungua ile ingine kwa sababu Jordan, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo. Anaweza Bwana yako. Amen. Hata wewe anakuweza. Nweme akule mundu ikarago gwa kona tabia ile ndinacio ni maici no mwathani. Ugathie kwi Ngai ukamwira mwathani nie ndirenda ungarure. Nie ona kurumana ni njui ni numanaga. Nie ni njui I am mean, I am not this. Hallelujah. Ona ngatho ndiri anoria ndanekirwo ayo the ana tondu twaragia ro mathaini rozi githe ati aingi muno mathaini rozi haha na ninyu muranyarira ciana ciana iria iroka kwanyu kwira mwathani ndeithia uri okare onde mwitikire na hari atoi ndi murute tikuria toi yaumire ku toi kuruga ngima ona ndigagwa umire ku tondu waku ni oi ona ta ukorona waku ndoi. Haleluya. Niĩ ndarutirwo kũruga cabaci nĩ mũthuri wakwa. Yeah. Sikuwa najua. Lakini alinifunza na leo nampikia. Amen. Praise the Lord. Kairetu kau no reka ucio ramugiria itha murute akorwo we ndurenda kumuruta. No we tondu wa Jesu riu kwaga kurutana niki? Na wendo na kuhoya mwathani kuthie wira mwathani ngarura githemba giki ndi mwathani ngarura. Amen. Praise the Lord. Mathani mathira ikaranja ndukahure rugamai tuhoe ndiganĩirwo nĩ kũrora time ndathiĩ kũu. Mwathani amwĩke wega na mũtungate no nyende tiga tũtarĩ na time tũngĩagwa magũrũ-inĩ ma mwathani tũmwĩre mwathani ngwenda kwĩmenyerera. I want to connect myself to the source. Na wathi ũgĩe na time nĩakwĩra mwathani I connect myself to the source. I connect myself to the light foundation. Mwathani nĩ ondeiga ndahoya ũmenyo ũtaũku ũngĩ ndahoya maitho makwa mahote kuona ndahoya mwĩrĩ wakwa ũhote kũigua Ngai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tuombe. Nitwagucokeria ngatho mwathani ni tondu wi mwega na tondu ni waragiria andu aku wendete. Urareire ndumiriri eno niguo twaririe na niguo ngoro citu igie na hinya. Twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu
ndugatume tuthie na mbere from this month. God Almighty ututeithie utunyite niguo tutikaenio ni arutania maheni aria moka gutuonia tutingehota, uria uka gutwe alternatives ya gwika maundu matagugukenia. Mwathani iguru ria micii itu, iguru ria matura maria tuwete, iguru ria kanitha witu, twahoya Mwathani we wina hinya thiini wa Kristo Jesu uria wakwire mutharabaini na akianirira na mugambo munene akiuga uhoro ni wathira. Hau niho hinya wa mehia wathireire, na koguo no tuturio thingu no theru, no tuote guthie with the victory that you won at the cross. We worship you, Lord. Twahoya tuoete moko maitu na iguru. Ngai itunyite guoko niguo tutongorie na ndugatutiganirie na ndugatuconorithie. Mwathani ririkana family citu, ririkana Mwathani mere itu aria arwaru maririkane, ririkana Mwathani ciana citu, ririkana ciana cia ciana citu. Mwathani twaguthaitha, remember our personal life, our relationship with you, our connection with you, God Almighty, Spirit of the living God. We wari na inya wa gutuma kanitha ciarwo, reke ciarwo thiini witu, reke uthingwo ciarwo thiini witu ni tondu wi Ngai. Hallelujah. We worship you, Lord. Twagutia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya na twetikia. Amen. God bless you. God be with you. Nekyo gitokoragia aria metikitie. Ngai akũrathime mũtungatĩri nĩ kiugo kĩna hinya na nĩ gĩgũtũtwara nginya 2027 June ihinda ta rĩrĩ. Mwathani agocwo, twĩhande thĩinĩ wake. No ũkorwo ta rĩngĩ wĩ hau na ndũmenyanĩte na Mwathani na nĩ ũkwenda kwĩhanda wega in his foundation. No wĩ hau na nĩ akwenda kwamũkĩra Jesu, athambio nĩ thakame yake. Mwathani agocwo. Ndĩrona guoko harĩa thutha, ndiũĩ kana nĩ Mwathani agocwo, sijui kama ni mtoto ama ni mtu ameamua. Praise be to God. Angĩkorwo hatirĩ, tũtikorio thakame yaku. Nĩ tũthiĩte na mbere wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ, tũgĩtongorio nĩ our patron Elder Dorcas. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Turete tithe na thanksgiving hamwe. Tithe na thanksgiving. Thanksgiving tukae pande hii na tithe tukae pande hii ingine. Thanksgiving tuikare mwena uyu nayo tithe tuikare mwena uyu ungi. Toko request mchungaji tuhoere na ithua yake turugame na iguru. Rekei tuhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ we ũtũũraga tene na tene. Andũ aya aku marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Torĩa wathanĩte tũreage gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩguo nyũmba yaku ndĩkage kĩndũ. Naya nĩ magwathĩkĩra. Twahoya Mwathani kĩrathimo kĩrĩa ũrathimaga arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nao, na arĩa magwathĩkagĩra
Mwathani ririkanayo marathime nakĩo. Ndahoya ũmaitĩrĩrie wega waku, ugĩte nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ ũmaitĩrĩrie kĩrathimo. Itĩrĩria aya Mwathani, na ũmahingũre maitho mone, na andũ mone magaitĩkĩrĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩwe matĩĩa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nakĩo kĩrĩa marehe kĩamũre nĩguo Mwathani kĩrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, reke kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩre ciana ciao na ciana cia ciana ciao. Torĩa Jakubu akinyĩirwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arĩire gĩcunjĩ gĩa 10, ũya na ataciarĩtwo, ona Isaka ataciarĩtwo. Mwathani ugaga Jakubu arĩire gĩcunjĩ gĩa 10 mĩthirimo-inĩ ya Ibrahimu. Twagũthaitha ũkinyĩrie njiarwa na njiarwa cia andũ aya maruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũmakinyĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai. No kamarũĩrĩra no marĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa makona ũru, magakora a open heaven, nĩ tondũ ũrĩa aya meka, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ arĩa marehe ngatho. Mwathani angĩmoka kũhanda, twahoya nao ũmarore, tondũ nĩ ũĩ ngoro ciao kĩrĩa kĩratũma macokie ngatho. Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho ciao, ĩtĩkĩra kwamũkĩra Mwathani, tondũ nĩ ũramekĩire. Na warĩa marakũhoya na mahanda mbegũ ya mahoya, reke Mwathani ĩrĩkinya ĩtuthũke, maciaro mone maciaro, nĩguo nao magoka gũcokia ngatho, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku. Maririkane Mwathani ũmeke wega, rathima biacara ciao, rathima Mwathani arĩa mahonete, nĩguo Mwathani mahone, Mwathani mategũcoka kũrwara the same sickness again, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nakĩo kĩrĩa mareta ngatho wakĩamũkĩra Mwathani ũgĩtherie, na nĩguo gĩkĩruta wĩra nyũmba yaku, kĩrute kĩrĩ gĩtherie na kĩrĩ kĩrathime, na andũ aku mamũkĩre kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha, no kĩrathimo kĩrĩa kĩrehaga kĩrathimo na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho Mwathani, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra aya marehe gĩcunjĩ gĩa 10, twamũkĩre mbere yaku, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu. Amũkĩra aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Servants Guild. Na ndirenda gwita ofici yothe haha. Ofici. Na nĩ ndĩretĩkia atumia nĩ meharĩirie na ngetĩkia andũ othe nĩ meharĩirie gũ support this group for the glory and honor of God. Ndĩrenda kũ hand over kwĩ MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Mukoja. Tutingĩhũta ũmũthĩ kwĩna mburu. Ona kana kwaga ranji. Ona ũngĩaga watho.